Mirongo na kenda umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 16 mweri-ini wa Januari tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru ngatheti iria ndi nacio ni ngatheti ithatu na ngĩambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ici ithatu. Ngatheti ya The Standard o rĩngĩ gĩcanjama kĩerũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa NYS gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo gũkĩborwo mbeca twanaigua gĩcanjama kĩa mbere kũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 790 ciacokire gũtuĩka nĩ ciakuo. Nĩ kũrĩkana kĩũndũ gĩkĩ hĩndĩ tũragwo nginya andũ akũrama ta njuĩrĩ akũrama njuĩrĩ ũrĩa makuaga mbeca na makonia gũgĩũka ningĩ gĩa kerĩ makĩria ma ciringi mirioni 498 igĩkuo na ikĩhamĩrĩrio ro ũguo. No ngatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa NYS 3 bombshell o kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ kĩa ũici mũkaru rũhonge-inĩ rũrĩa rwa NYS. nĩ ngũgũtarĩria ndeto icio wega. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti ĩno rauga why Trump spared Kenya. Ngatheti ĩno gatarĩria the president wa America etagwo Donald Trump nĩ arutĩte mĩtaratara mĩerũ kana tuge mĩkana mĩerũ kũrĩ mabũrũri matanyihĩire 70. Maya nĩ maũndũ Trump akoretwo agĩka. Nĩ akoretwo akĩruta o ihinda akaruta mabũrũri marĩa egwĩkĩrĩra mũkana ũmwe kana ũngĩ kũrĩa mabũrũri mangĩ merĩtwo na andũ matibatiĩ gũkorwo magĩkinyithia magũrũ ma bũrũri-inĩ wa America. No bũrũri wa Kenya kaũndũ-inĩ ka mwanya nĩ ũkoretwo wĩthemete mĩkana ĩno yothe ikoretwo ikirutwo nĩ thirikari ya president wa America. Ngatheti ĩno rauga why Trump kana ĩratarĩria gĩtũmi gĩa Kenya gũtuĩka atĩ ndĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩrwo mĩkana ta ĩno. No ndathoma rũgano rũrũ rwa ngatheti ĩno ndinona why, no nĩ maragĩtarĩria makoiga Kenya nĩ mathĩgĩkĩrĩirwo mĩkana ĩyo. Gĩtũmi gĩkĩ maratarĩria ndakĩona. Anyway, ngatheti ya People Daily ngatheti ĩno rauga from protest to power. Ngatheti ĩno ĩgatarĩria kĩũndũ kĩa Gen Zs meyanĩrĩire na magĩtangatha atĩ nĩ makinyanĩire gũgĩkorwo magĩkuruhanio maũndũ-inĩ ma bũrũri hĩndĩ ĩrĩa macokire kwarahũka. Kĩũndũ gĩkĩ gĩokĩkire kana gĩokire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ndeto nene ya mũtaratara wa finance bill hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ monire ciana iria tũigaga nĩ nini nĩ ciana ikũrire nĩ nyongi rĩu ikinyĩte kũrũmũkia rũnyondo. No rĩu ngatheti ĩno noiga rĩu to maũndũ ma maandamano Gen Z nĩ makinyanĩire gũgĩkorwo magĩtua matua ma bata megiĩ bũrũri ũyũ. Mena ũingĩ kwoguo mena ũingĩ no makorwo mena itua rĩa bata tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nĩkĩo ngatheti ĩno noiga from protest to power. Rĩu nĩ andũ arĩa mena hinya mũnene mũno wa gũtuithania ithurano tũrorete cia mwaka wa 2027. Ũngĩũka gũkorwo atĩ we nĩ waiyũkio na metagwo Gen Z, no tuge kũgũrũ kũmwe no gwĩkorwo wĩ thingira-inĩ wa iregi. Mũndũ angĩiyũkio nĩo othe acio no maikarĩrie mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwa page 1 maũndũ maya ma NYS. Ũici no ũronekana ũthiĩte na mbere kũrĩa kwa NYS. Ĩno nĩ ngatheti ĩno rauga nĩ NYS Heist Season 3. Nĩ mũrurumo wa gatatũ wa ũici na ũbori ũtarĩ rũkobe rũhonge-inĩ rũrũ rwa youth kũrĩa NYS. Ũthuthuria wa kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya IECC ũyũ nĩ ũthuthuria ũronania atĩ NYS nĩ yatuĩkire tarĩ ikamĩro rĩa mĩkora ĩrĩa ĩtagwo ya tender arĩa metagwo Tenderpreneurs. Gũkũ nĩ monire kĩũndũ gĩa kwĩgarĩkaga na gũkũ no kũroneka nĩ gũthiĩte na mbere na kũhithũkĩrwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mbeca oro rĩngĩ nĩ ironeka nĩ ivoretwo rũhonge-inĩ rũrũ. Ũici-inĩ ũyũ mwerũ ngatheti ĩno ĩratarĩria Ben Gethi na aruna ake kũratuĩka nĩ matuĩkire nĩ mendia na nĩ marĩhwo kana nĩ marenda kũrĩhwo indo cia makĩria ma ciringi birioni 6 kũratuĩka nĩ ciringi birioni 3.2. Nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo wega. No nĩ kũracokire kũrathio thitoo cia NYS na thitoo ici gwathio kũrorwo kũrakorwo kĩndũ oro na kĩmwe kĩrĩa moigĩte nĩ mendia gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩonekana. Gethi moigaga atĩ na hihi ona magakĩrĩhwo makoiga nĩ mendetie tũbunja ona angĩ magacoka kuga nĩ mendetie maguta ma thararĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ kĩrĩ kĩonekana. Gwatuĩka atĩ ningĩ nĩ kwendio nyama. Oho nĩ gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ kwendio mainabu. Kwarorwo gũtirĩ na kũratuĩka ona indo ta ici ciagĩte. DPP nĩ aroiga ũira wa gũthitanga ndeto ĩno nĩ mũmũcu. DPP ndaroneka akĩenda gũteng'eria maũndũ maya magoti-inĩ. Reke ngũtarĩrie ndeto ici wega, reke ngũhe ndeto ici gĩtaũ. Ũthuthuria mwerũ rĩu nĩ wonanĩtie wega njama ya ũici wa mabirioni ma mbeca kuma rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ no gĩcanjama kĩngĩ kĩa mĩtaranda ya icanjama cia ũici iria ikoretwo igũmĩire rũhonge rũrũ rwa NYS. Gĩcanjama-inĩ gĩkĩ kĩerũ Akenya kũratuĩka nĩ marĩhĩte ciringi itekũnyihĩra birioni 6.2 gũgĩtuĩka atĩ ici nĩ mbeca ciarĩhagwo irio iria gwacokaga gũtuĩka nĩ ciendetio rũhonge-inĩ rwa NYS, na to irio no gwacokaga gũtuĩka nĩ kwendetio indo ingĩ. No maya mothe magacoka kumbũka nĩ maheni kwendetio rĩera rĩtheritũ nĩrĩo rĩcokete rĩkarĩhwo
kuriho makiria ma ciringi birioni 6 Kenya marihite mabirioni no undu wa irio iria yuthi matari maria magacoka makariha mabirioni ni undu wa uniform itari onekana gwatuikaga ni kwendio ginya uniform yuthi matire mona uniform teno kweretwo ni kwendio tubuja na tukicoka kurihirwo mabirioni ma mbeca o ringi gukoneka maya mothe mari maundu ma maheni guthukite guku riu ate ginya maguta ma ndithoro na matari matwarwo ona mo ni makoretwo makirihwo no na kuratweka ona wiro uyu wiho wa mikora kwendia riera na kucoka kurihwo mabirioni ma mbeca mikora eno ni kurerwo ati yahota guthioro gwitari na mundu wa kumoria gutari na guthie magoti-ini tondu DPP ni arenda kuhoro akiharagania cira uyu kamiti ya IECC yo nero iganega kinyiriria ikoiga wira wiho murumu wa guthitanga andu aria maroneka ni maiyite ruhonge ni ruru rwa NYS no nake DPP wetagwo Renson Gonga nake ni aroiga uiro ucio nduriho ona gakinya handu akoiga uira ni mumocu ona DPP akiugaga rimwe akoiga uira nduriho rimwe akoiga uira ni mumocu agakinya handu akandika marua o maita mahinga meri na akoiga riu ningi ati acuthiriria ndarona uira wa gutwara maundu maya na mbere magoti-ini gatagati ga kiundu giki giothe he mundu uyu ngugwetete witagwo Ben Gethi wa Ngui na uyu ti mundu mageni guoka na icanjama ici cia NYS Gethi uyu nowe wagwetetwo mwaka wa 2015 hindi atwena gicanjama kia mbere kia NYS ni ukuririkana hindi iyo ni hindi ira gwatwekire ciringi milioni 191 ni ciayo na mbeca ici gicoka gutwika ni ciorira oro uguo gicanjama-ini kiu kia mbere ona giki gia gatatu riu kuratwika ni andu marihirwo mamilioni ma mbeca ni undu wa kwendia riera aya ni andu marihitwo ni undu wa kwendia kindu gitari kionekana kana ni kwendia kindu gutari hindi yo no hindi ira twacoka kuigua andu uria mokaga magakua mbeca na makonia guku makuaga mbeca na makonia tari mbembe cia githigu no na tutahomokete NYS ni acokire gicoko ro ringi na kiborwo rita ria kere ningi no gwacokire gutwika ati ni kwa iyo ciringi tanyihiria milioni 468 ni gwatwikite ati ni gweka uthuthuria nginya uthuthuria ugicoka gutwika ni weko ni bunge na andu makihana kai mekunyitwo kamegocirithio na ni ukuririkana PS wa Youth Affairs witagwo Lilian Omoro ndomwe na Peter Magite ucio niwe RPS wa devolution ni makinyete handu ona makarogamio kana makefutwo mawira no kumbe ruhonge ni ruru rwa NYS ti uici wathirire uici no ukoretwo ugithie na mbere guku NYS kuratwika ona ni hindi uici uyu ukoretwo wihiriirie ni hindi uici wingihite riu tutinari uhoro wa mamilioni magana turari uhoro wa bilioni turari uhoro wa makiria ma bilioni ciringi bilioni 6 ndeto ni iroiga ati kahora andu athini guku kwa NYS manyitene na suppliers mikora ni makoretwo magikama runyondo ruru rwa NYS na kuratwika ati uici riu uyu ona ni muru gukira uici uria wothe wanatafanio ruhonge ni ruru rwa NYS kabere ru ici uyu mweru kuratwika ona niguo muru na niguo wa mbeca nyingi gukira maundu maria manonekana hau kabere riu ona tokuia kuratwika giki ti kiundu gia kuyora uguo ni kobora ni gukaburia ni guthuguna na magathuguna ruhonge ruru marurutitie na hamwe nema maici kuratwika ni yonire mwegangara bururi uyu wa Kenya maita maingi maya maundu monekaga tondu na hindi ira maici yaia ni cokaga ikoneka ni athie oro uguo na maundu maya makaga gwitiria nginya igoti-ini gutire mbeca ciiragwo ciekene ciana iona igacoka gucokerera a Kenya ikiro cia ngukumio na ikiro cia uici bururi wa Kenya ni icokete gutwika cia kumakania bururi uyu unekuyo uraio na bururi uraio tari nduka ibunjitwo Kenya irario na miena yothe gutamburwo toria kihu gikoragwo gitambura nguku mathaa ma utuku guku NYS kuratwika nikuo gukoretwo gwina maundu maya na maundu maya ni maroneka no marathie na mbere uici wa rita riri wa NYS kuratwika urabangitwo ni njorua cia uici warora uria ndeto ino yabangitwo ni urona nima aya ni tandu mathiete thukuru wa guthomera uici makiya rita riri matirendaga kiundu kiria gitagwo kia immediate cash transfer matirendaga mbeca ici cieragwo cia mbere cia gukua na makonia aya maraiyaga na maratathi kuratwika ni maratathi marekitwo ukarabati na aya ni andu marari na ihinda kana makoretwo na ihinda ria gwika maundu maya kahora na uici uyu kuratwika ni ongeragire kumenyeka tondu ti uici uhana tari wa kubunja na kugutha ti ta maundu maria mangi manekwo guku kwa NYS uyu ni uici wa kugucia kahora toria mundu agucagia thonda na ga stroke agucia kahora uyu ni uici watafanirio kaide-ini ka miaka 3 na kwarorwo gukoneka ati uyu ni uici kuratwika uhuthirirwo kiria gatheti-ini wereta one of the most elaborate paper based frauds in the country's history ati maya ni maundu matari monekana maundu megi uici wa uhuthiri wa maratathi uyu ni uici wogothanitio maratathi-ini maingi kuratwika maratathi maya makanyogodanio nigetha Kenya makinye handu macoke gutwika ni mateithio thaha angikorwo ni kuri thukuru ya uici aya no tuge mahitukite na marangi maria mothe metagwo marangi ma kumbuka ciari tarire kura kwa NYS
kuratwika irecirĩtie hakuhĩ mĩtwe yatũkane ta bomu aya nĩ andũ maraikarĩte mageciria no maũndũ-inĩ maya mothe makĩria ma ciringi birioni 6 gũkoneka nĩ ta ikinyĩte handũ igakinyua maĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kũratwĩka mĩtambo ya NYS ĩrĩa ĩtagwo ya accounting yokire ĩkĩhũrĩrĩrio ma invoice kũratwĩka atĩ nĩ mahũrĩrĩirie ma invoice makĩria ma 1,500 macoka meka ũguo nĩ macokire gũtũrũrĩra ma delivery forms kũratwĩka fomu ici ciekĩrwo no macokire gũthiĩ mĩtambo-inĩ ĩno magĩcoka gwĩkĩra mafomu maingĩ iria ciĩtagwo cia inspection kana fomu cia kũrora indo iria ciacoka gũtwĩka nĩ ciatwarwo oho nĩ gwacokire kũgathĩkwo LPOs na ngathĩti ĩno rega LPOs itanyihire 277 nĩ ciekĩrirwo mĩtambo-inĩ ĩno na gwĩcoka gũtwĩka atĩ tani nyingĩ mũno cia irio nĩ ciakĩgũrwo irio ici ciratwĩka atĩ kana ciatwĩkaga nĩ ciagũrwo ciarĩ maguta no kwarĩ cukari kwarĩ na nyama kũratwĩka atĩ nyama yagĩtwaragwo nĩgetha yuthi aitũ makĩgĩe na mĩĩrĩ mĩega gwĩtwĩka nĩ gwatwarwo nyama na kũratwĩka nĩ meragwo atĩ nĩ matwarĩrwo mainabu nĩgetha makĩrĩa nyama yuthi magagĩikũrũkia nyama na rĩ inabu no maũndũ maya mothe macokire gũtwĩka ma maheni no gwacokire gũtwĩka atĩ nĩ gwatwarwo tani nyingĩ cia iria rĩa mũtu na gwĩcoka gũtwĩka nĩ gwatwarwo mĩrengeti na tũbunja o hamwe na uniform iria ingĩ ngũbia na iria ciĩtagwo t-shirt warora maratathi maya wonaga yuthi aitũ no nginya moimie matatha marĩ gũkũ kwa NYS nĩ ũndũ wa ũrĩa meragwo nĩ matwarĩirwo irio nyingĩ na ningĩ ũgakĩona aya nĩ andũ maikarĩte wega warora uniform ĩrĩa yeragwo atĩ nĩ matwarĩirwo no reke gũthiĩ thito gwathio thito gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe kwarĩ kĩberi kĩa biũ na haha nĩho gwacokire kũmenyeka atĩ rekondi iria ciothe cieragwo ũhoro wa nyama ũrĩa gwatwaragwo atĩ mainabu maũndũ ma mĩrengeti na tũbunja gũkĩmenyeka rekondi ici ciothe ciarĩ cia maheni kamĩtĩ ya ICC nĩ ĩroiga atĩ Wegethi ahũthĩrĩte kambuni 6 gwĩtia makĩria ma ciringi birioni 3.4 gũtarĩ kĩndũ oro na endetie rĩera rĩtheri kambuni iria irakuruhanio na ũyũ mũndũ ũretwo Gethi nĩ hamwe na kambuni iretwo School Work Enterprises hena kambuni iretwo New Tool Mart Trading hena kambuni iretwo Tego Technologies hena Real Tool Trading na kambuni iretwo Com Tool Trading na he kambuni ĩngĩ yake irakuruhanio na iretwo Horizon Limited andũ angĩ marakuruhanio na gĩcanjama gĩkĩ gĩothe hena mũtumia ũretwo Elizabeth wa Ngogi kambuni yake iretwo Link General Suppliers hena ũngĩ uretwo Susan Nyambura wa Mburu nake kambuni arakuruhanio nayo iretwo Link General na hena kambuni ĩngĩ iretwo Jim Cha Enterprises aya nĩo macokire kuoya mabirioni maya mothe tũraria nĩgetha ũhoro ũcio wothe waturanĩrwo Gethi nĩ egwĩtĩtie ciake makĩria ma birioni 3 aya angĩ nĩmetia mbeca icio ingĩ ndagweta nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa makĩria ma ciringi birioni 3.2 nĩ kũratwĩka atĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ igoti-inĩ no DPP nĩ aroiga ndarona ũira kũratwĩka atĩ ndarona ũira wa gũthiĩ na mbere ũrĩka nĩguo aroiga atĩ ndarona ũira wa gũtwarithia cira ũyũ na mbere no kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kũratwĩka atĩ kambuni ĩno ya Gethi ndagweta ĩtagwo New Tool Mart yoigĩte nĩ yendia tũbunja pĩa 128,200 ĩgacoka ĩgatara mathabu ĩkoiga o kabunja ĩrendia ciringi 2,877 mbeca icio ciataranĩrio ũyũ wĩtagwo Gethi mbeca cia tũbunja agetia ciringi mirioni 368.9 athuthuria makarora magathiĩ magakora gũtirĩ kabunja tiga kabunja kamwe ona kabunja nuthu makorire gũtirĩ kabunja karĩ kendio gwĩcoka gũtwĩka nĩ kwendio mboco cia mĩkebe na ici nĩ mboco iria ciĩtagwo baked nĩ mboco kũratwĩkaga atĩ kana kweragwo nĩ irugĩtwo na thiota na haha nĩ kweragwo atĩ mĩkebe yatwarĩtwo mĩkebe mirioni 2 anake makĩrĩ mboco cia kũrugwo na thiota no kwĩrĩtwo nĩ gwatwara maguta ma thararĩ meragwo atĩ nĩ mendio rita makiri cukari na kũratwĩka naguo watwaragwo atĩ na makonia kwĩrĩtwo wendio na makonia makiri na no kwĩrĩtwo nĩ gwatwarwo mainabu atĩ na kũratwĩka matwarĩtwo me mĩkebe-inĩ mainabu me mĩkebe makiri kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo Highview Trading yoigĩte atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi birioni 1.3 nĩ ũndũ wa kwendia thararĩ moigĩte nĩ mendia maguta ma thararĩ rita 316,600 kamĩtĩ ya IEC ĩroiga atĩ gũtirĩ ona gathararĩ ona kamwe yonire thiĩ thito kambuni ĩngĩ iretwo Real Tool Trading nayo ĩkoiga atĩ nĩ yendirie mboco cia mĩkebe na yendetie mĩkebe mirioni 1.9 Ratego nayo ĩroiga atĩ nĩ yatwarire mananathi maicũhie na magekĩrwo mĩkebe-inĩ na matwarĩte mĩkebe 850 maya nĩ mananathi mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo ciringi mirioni 142.8 na makoiga atĩ nĩ matwarĩte cukari maroiga matwarĩte na makonia 7,500 no macokire makiuga atĩ nĩ mendetie ma-t-shirt me makiri na makendia maburana na makendia ngobia iria ciĩtagwo cia helmet ona magĩkinya handũ makiuga atĩ nĩ mendetie mĩthugwiti ĩrĩa ĩtagwo ya kĩjeshi acio kũratwĩka matarĩkĩtie ĩno kambuni ĩngĩ nayo ĩno nĩ kambuni ĩretwo Com Tool nayo kambuni ĩno ya Com Tool yokire ĩteng'erete ĩkiuga nĩ yendetie helmets 222 na no mendetie burana atĩ 58,900 rĩu ĩno kambuni yatara mathabu mayo ĩkoiga ĩrĩhwo ciringi mirioni 345.9
kwagirithia kambuni eno ege itago Schoolwork Enterprises na yo ego ke koiga ni edirie mithuguiti ya KJS ati mendetie bagiti 950 na magacoka magetia ciringi milioni 564 eno ege nayo itago Horizon nayo neo kire humahumite akiuga ni endirie ndithuru ya ciringi milioni 714 kamiti ya IECC iroiga ndithuru ona gatata kamwe ndire yatwarwo no na ndithuru itatwaritwo nginya gatata kamwe no ni kambuni yarihirwo ciringi makiria ma milioni 714 ona ni kurerwo ati mithuguiti no yeragwo ya KJS yuthi matwarirwo mithuguiti ya KJS nigetha marie kuratwika ati no gwikorwo yuthi moneire mithuguiti no bica-ini tondu gutire kamuthuguiti oro na kamwe yuthi maroneka ni marire ino mithuguiti ona yo ndiatwarirwo hena kambuni ino ni kambuni ya mundu uretwo Michael Tyson na akoiga ati ni atwarire iria ria mutu na atwarite katoni 21 kambuni ege nayo retwo Jim Cha ya mundu uretwo Charles Karaja ekoiga ni endirie miregeti ya ciringi milioni 537 kambuni iyo ege ya Leaselink nayo kuratwika ni kambuni iroiga ni bati gukorwo ikirwo ciringi milioni 217 ni undu wa kwendia miregeti 3,000 mutumia uyu ungi nake ngugwetete witagwo Susan Nyambura wa Mburu aroiga yuthi ati mariaga nyama iria twarite tondu ni wa gutwara nyama ici ni abati gukorwo akirihwo ciringi milioni 351 ati no watwarite mikebe milioni 1 ya nyama ya iguku nigetha yuthi mariage fomu igekirwo mihuri na fomu igacoka ikoiga ati nyama ni manikinyite ati nyama ethito ati kiria gitigarite no anake na iritu gutumberio mekuria kwa yuthi athuthuria magithie kurora nyama eno yatwikaga ni iguku na ni atwaru nigetha yuthi megangare marakorire gutire kamukebe oro na kamwe kanyama maronire kamiti ya IECC iroiga maundu maya mothe matingira kinyanirire gutari na andu athini ya guteithiriria na afitha a NYS matanyihire kenda kuratwika nio morotetwo na aya ni afitha matongoretio ni director wa finance maundu maya mothe na kambuni icio ria ciarihitwo ni maundu marathie na mbere na gutario ni ngathiti ino ya The Standard kedithio ro hanini tu nigetha orege ngomenyithie ndeto ya Christian Industrial Training Center guku ni Nairobi haria hakuhi na thibitari wa Pumwani uyu ni thukuru ndotongoretie na guku no thomere kothi cia diploma certificate na artisan no thomere kothi cia moko maundu ma beauty therapy maundu ma fashion na hair design maundu ma plumbing maundu ma pipe fitting na no githome maundu ma catering na hospitality barista uthondeki wa thimu cia mobile na urabatara gukorwo wina grade ya D+ ginyagia C-. Mena facilities cia guteithiriria nigetha kinyanire na homena hostels cia na kenaire tuna bayo ya thimune 0722954039 ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutiithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya *860 375 hash kameme kayokamoigi tugithathaura magatheti aya gacokereria tugithi na bena kumurika maria me gatheti ni thaa icio ni thaa mwega tigaria ndagika 12 na uririkane no twetereire mwago wa KCB safari na twetereire mwago uyu uririkane gukorwo kiga mbeca thiini wa account yaku ya KCB Gold Savings Account eno ni account ya guguteithiriria gukinyaniria matanya maku na hindi ore kogo watogo wi muhotani tondu we wathi na mbere na kuiga mbeca kana kuhingura account ino angiko nduri nayo wahingura account urabatara gukorwo kiga ciringi deposit ya ciringi 5,000 na angiko wina account ino okorwo ni ureka saving ya ciringi kuma 2,500 oro mweri na angiko wandikite plot kana house purchase ta goal yaku wata gukorwo kihotanira nyumba thiini wa Unity Homes ino ni area ikuria mwena wa Tatu City maundu maya mothe uririkane urateithiririo nigetha uhingie matanya maku kuhitukira account ya KCB Gold Savings Account gicoka gatheti-ini ino ya The Standard ithurano bururi wa Uganda irari cia muthenya wa ira na bururi uyu kuratwika nginyagia muthenya wa umuthi ni kuroneka kwina wagagu munene andu aingi kuratwika ni marari na mateta hindi ya guikia kura cia muthenya wa ira ni kuratwika ati macini cia ithurano kundu kuingi ni iraharaganaga hanging kana ikaga kuruta wira na andu aingi ni marari na mateta makoiga ona marakinyite handu mararemwo kana ni marakinyira handu mararemwo ni guikia kura ciao tayari muhurani wa gitekeo president Rashidana na president Yoweri Museveni witagwo Bobi Wine uyu ena mateta na aroiga macini ici ni kuhorio irahoragio ati nigetha andu kinya handu mero maikia kura gutari na uthorimi wa mitambo ati macini irahoragio nigetha maundu maya ma mitambo macoke gutwika ni mateanirio andu mero maikie kura gutari uhuthiri wa mitambo na Bobi Wine aroigaga ati mitambo irenda gweheragana nigetha githurano gicoke gutwika ni gikuyika kugicoka gutwika ati andu matiguthorimo na macini ni kuga andu no makorwo magikia kura na hihi ona kura ciage kumenyeka
uria ciageikio nigetha maundu ma uci wa githurano macoke gutuika ni mahutha. Bobi Wine aroigaga ati ona mundu wa kiama giake kiria gitigo kia NUP mundu ni aranyitirwo muthenya wa ira na arathie arahingirwo kambi-ini ya jeshi na kuiga giki no kiuru kingi gia guthie nambe na kumathikiriria na kumenderia guoya. No hihi mitambo ino uririkane no kwena thukaga tondu thaa ici ugu bururi wa Uganda internet yothe ni irikitie kuhorio. Ino ni mitambo ihuthagira internet no gwikorwo nikio mitambo irakinyaga handu igathukana. Ceceni ya gutika ya BBC iroiga kana igatariria uria andu maratindira raini-ini marugamite mategwikia kura ni kurakinyire andu handu mararugama muno ona ceceni ni iroiga ati andu amwe ni maracokire gucokoroka micii manoga marainuka mataikitie kura maroiga riu matigwitinda raini-ini no ko giki nikio kiundu kiria kirendagwo. Bobi Wine aroiga giki nikio kiundu kiria kirendagwo gikorwo gigikika hihi andu manoge kana hihi ona giko matikonoga maikie kura gutari uhuthiri wa mitambo nigetha maundu ma githurano macoke gutuika ni magithogwo. Maundu ma Uganda no tuguikara tukimaroraga tondu guku no kundu kuragithie na mbere na guikorwo kwina wagagu ni undu wa maundu maya megi githurano. Githi na mbere na gatheti ino ya The Standard riu ndeto ni iroiga ati ateti amwe me hakuhi muno na President William Ruto ati aya ni ateti mambiriirie kuigua urugari wa mibango iria iho ya ugwataniri wa gatagati wa kiama kia ODM na kiama kia UDA ni kuratuika amwe mena hahu kana amwe aria mena hahu ni aruna President aria moimite kuria kiama kia ODM gikoragwo kina uge uririkane aya nio matuire mari andu kana aria metagwo appointment na President William Ruto kuria ODM ikoretwe na uge no riu ni mambiriirie kuona kai maundu meguthuka tondu uge wa watu gutuika ni wa service ro kugicoka gutuika ati kiama kia ODM ni kanyitana na kiama kia UDA riu othe macoke gutuika me thirikari-ini kinyi no muno ona giciundu kia Mount Kenya ni kuri andu mena tete no undu wa mubango uyu wa unyitaniri wa UDA na ODM tayari ngwataniro no ya UDA na ODM ni yagithitie kiene uge urari munene kuri mwena wa Western uge wa Musalia Mudavadi oduma na uge wa Moses Wetangula no ni kuri andu maroiga ati Mudavadi kiria giko munini biu ni tondu ni etikirite kubuja kiama giake kia INC na Mudavadi etikirite kubuja kiama giake nigetha akorwo akigira kinyi kiama-ini kia UDA no mbere kuratuika Mudavadi ni eciragiririo kana ona akagwetwo agairwo ati no atuike running mate wa President William Ruto no ririkane giki ni kiundu kia mbere riu ODM ni yoka na ODM ona yoretia giti kia deputy president mundu ungi ugwikorwo ri na uge kuri mwena wa Western Wycliffe Oparanya maundu-ini maya meri wahota gukorwo ari na uge tondu egwikorwo ena metha-ini ya miario ahota gukorwo ari na uge nginya gukira Mudavadi. Kiama kia ODM bere kuririkane ona gigite giti kia deputy president ni kiama kianetia giti gia speaker uguo na mundu ta Wetangula ndungiuga ati maundu make no makorwo me mega no ngiwika ona-ini kahinda-ini gaka ni deputy president Kithure Kindiki tondu giti kiria ikarire uririkane giti giki nikio ODM iretia ODM aroiga ati no metikirie gukorwo me mwena umwe na President William Ruto magigikorwo ni magaikorwo makineo giti kia deputy president koguo ni kuga giti kiria kiretio ni kiria Kindiki ikarire ahota gukanerwo okiririe giti giki tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 kuria mwena wa Githii Sylvanus Osoro no akoretwo ari mundu wa President William Ruto na ndakoretwo na mundu ungi munene kumukira mwena-ini wa Githii no riu maundu mahota gucenjia tondu Simba Arati ni aragiuka na roka na kiama kia ODM egwikorwo thirikari-ini ahota akunike Osoro maundu maya no maricoka kurehe thigithigi na njira imwe kana njira ingi na ndeto ni nataririo wega ni ngatheti ino ya The Standard na gitithia nigetha ngwire uhoro angikona hindi urarikirie kigeranio gia KCSE no ko wi mucii ni ureciria kuri ungithie na mbere na mathomo maku angikona wi mucii kana matura-ini ma Juja ndeto njega kuri we na family yaku ni Aga Khan University Hospital actually nigo kana ndeto yo baadaye ndona ni ndeto ya tukana magana ma andu muthenya wa ira maratindira makienda kuvora matigari ma nyumba ya gavana wa Kiambu witagwo Kimani wa Matangi ino niri nyumba iria irikitie kumomorwo nyumba ino na momorirwo ona horia biashara matarutite indo ciao uguo ni kuga kwina indo cia mbeca nyingi muno irikitie guthikanio mahiga-ini nikio andu maratindire guku makigeria kuvora na kwina andu mayurite maithori ni undu wa hathara nene iria marathire andu aya ni maroiga ati mahithukirwo utukoro rimwe thirikari ni iroiga ati andu aya ni mahetwo notithi makorwo makiruta indo ciao no andu ni maroiga ni maheni ona andu aya maroiga tutingiheo notithi tucoke tutige indo citu ciuke imomorerwo thiini giki ni kiundu mararia gikia maheni tondu gutire mundu ungireka indo ciake ciuke kugwithirio nyumba ari indo cia mamilioni ma mbeca andu maroiga gutire notithi maheirwo ni kuhithukirwo mahithukirwo na andu maratindire muthenya wa ira makigeria kufura indo ici ithikanitio mahiga-ini nyumba ino ya Wamatangi yamomorirwo ona kuri na order ya igoti ino ni order yagiritie umomori uyu no na order ya igoti iho order iracoka gutuo ti kindu gikiene ino ni nyumba irikitie kuigwo thi ngirikia na ngatheti ino ya The Standard
thogora wa betoro nĩ ũgũithĩtio na ciringi gatagatĩ kemwe na ciringi igĩrĩ. Rĩu ndite ya betoro gũkũ Nairobi nĩ ciringi 142 na thumuni na ndithero nĩ ciringi 170. No tanamba gũkũngũiya atĩ thogora nĩ ũnyihĩtio. Thirikari ya Kenya haha nĩ ĩroneka nĩ gũcenga ĩcengete ya Kenya. Ataaramu nĩ moigĩte thogora wa betoro ona bũrũri-inĩ wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria tondũ thogora wa betoro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri thogora ũyũ nĩ gũcoka ũcokete thĩ na ũgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kuoguo nĩ makorwo thirikari ya Kenya nĩ ĩrendaga Akenya makorwo makĩgunĩka na ndeto ya gũtuĩka atĩ thogora wa betoro nĩ ũcokete thĩ thĩinĩ wa thoko international. Maũndũ maya nĩ mangĩronekanire betoro ĩkĩgwa na thogora mũnene nene gũkĩra ciringi igĩrĩ. Thogora wa betoro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũgwĩte na gĩkĩro kĩa 9%, ndithero nayo ĩkagwa na gĩkĩro kĩa 9.2%. No Kenya thogora ndũngĩgwa nĩ ũndũ wa magoti maingĩ marĩa makoragwo magathĩkĩirwo betoro, na ningĩ nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yonire wega kabe hihinye mũingĩ nĩgetha yongerere endia a maguta baida. Mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru nĩrĩo endia a maguta mongereirwo baida na mongereirwo baida na ciringi 5. Profit kana baida ya endia a maguta nĩyo ĩgũkũhinya tondũ baida ĩno ya endia a maguta hĩndĩ yongereirwo nĩ thirikari nĩ kuga we nowe ũrĩcokaga mondo nĩgetha aya mendagia maguta magĩcoke kuona baida ĩno ndungu mongereirwo nĩ thirikari. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard. Yes, na rĩu ndeto njega ĩrĩa ndatarĩrio wega angĩkorwo wĩ mũciĩ kana wĩ wĩra matũũra-inĩ ma Juja, ndeto njega kũrĩ we na family yaku. The Aga Khan University Hospital rĩu ĩrĩ Juja thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Juja City Mall. Gũkũ nĩ mekaga general consultation, nĩ marĩ na kliniki kana ũrigiti wa ciana, maũndũ ma gaina, maũndũ ma ENT, mena wellness baby clinics, mena dental care, mena maũndũ ma nutrition support, na toguo nĩ marĩ na ũtungata wa x-ray, nĩ marĩ na duka ya kwendia dawa, mena lab test na kuohoro makĩria no ũhũre thimũ namba nĩ 0111 Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. President wa America Donald Trump nĩ akoretwo akĩrekereria marĩtwa ma mabũrũri marĩa magathĩkĩirwo mĩkana mĩthemba no kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya Kenya ndĩrĩ rekora ĩhutĩtio rita rĩrĩ. Ngathĩti ĩno ĩrauga Kenya yahonoka ciarĩra, Trump akĩgweta mabũrũri marĩa andũ ao mariumagwo visa kwambĩrĩria mweri wa Januari. Nĩ maũndũ marambĩrĩirie Januari na mekwambĩrĩria mweri wa Januari mweri 21. Haha tũraria ũhoro wa visa ya andũ arĩa marenda gũthiĩ gũikara na kũrutĩra wĩra kũrĩa Amerika. Ti ũgendi, tũraria ũhoro wa andũ arĩa marenda gũkorwo marĩ a ndũire a bũrũri wa Amerika. List ĩno yarutirwo mũthenya wa iyo, na ĩno nĩ list ĩrĩa mabũrũri 75 na mabũrũri macio 75 26 nĩ mabũrũri marĩ thĩinĩ wa Afrika: Uganda, Tanzania, Somalia, South Sudan, Rwanda, DRC. Ici ciothe cirĩ thĩinĩ wa list ĩno. Kenya na Burundi rita rĩrĩ nĩ irahonokire, kana tuge Burundi nĩ irahonokire rita rĩrĩ. Nĩ ũkũririkana Burundi nĩ ĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũhĩngo mũthemba ũngĩ, no rita rĩrĩ Kenya na Burundi ciothe itinahutio nĩ irahonokire. Trump nĩ aroiga ndekwenda ngĩa cia gũthiĩ gũthĩnia andũ kũrĩa Amerika. Ũguo nĩ aroiga angĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũikara Amerika, ndũgakorwo wathiĩ ũtekwĩhota ũcoke gũtuĩka rĩu ningĩ wathiĩ gũtuĩka mũrigo bũrũri-inĩ wa Amerika. Mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo mĩkana ta ĩno hena bũrũri wa Ethiopia, Gambia, Ghana, Guinea, Liberia, Senegal, Togo na kĩrĩ kĩngĩ kĩa mabũrũri. Nja wa Afrika mĩkana ĩno nĩ ĩgathĩkĩirwo bũrũri wa Russia, Kuwait, Brazil, Yemen, bũrũri wa Uruguay na mabũrũri mangĩ. Amwe nĩ marerwo tingia hasa, koguo nĩ marerwo ti athĩni. No Trump nĩ aroiga mena mĩbango ya gũthiĩ Amerika kũbora ũtonga ũrĩa ũbatiĩ gũteithia mũAmerika. Ririkana Trump ahunjagia ũhoro wa America first, endaga andũ a Amerika makorwo me mũhari-inĩ wa mbere. Koguo aroiga angĩgĩkorwo na wĩ kwanyu na ũreciria ũgũka gũkũ nĩgetha ũbore ũtonga wa mũAmerika wĩteithie naguo ũcoke kwao, nĩ aroiga andũ acio ndekũmenda. Nĩkĩo mabũrũri ta Russia na Kuwait mekĩrĩirwo mĩkana ta ĩno. Hĩndĩ wenge Trump arutĩte mĩkana ya mabũrũri marĩa oigĩte atĩ andũ ao othe nĩ mĩkora ndekwenda matware ũgwati kũrĩa Amerika. Haha nĩ agwetete Mali, akĩgweta Guinea, akĩgweta DRC, akĩgweta Somali, akĩgweta South Sudan, akĩgweta Syria, akĩgweta Yemen, akĩgweta Haiti, Burkina Faso na mabũrũri mangĩ. Mabũrũri ta Yemen, mabũrũri ta South Sudan, mabũrũri ta Somalia mothe mekorete mĩkana-inĩ yothe ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ president ũyũ wa Amerika wĩtagwo Trump. Gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na itanacoka ngathĩti-inĩ o rĩngĩ gũcokerera namba ya Christian Industrial Training Center. Ndakwĩra ĩno nĩ college gũkũ Nairobi harĩa Pumwani. Gũkũ nĩ kuo ũngĩthomera kothi cia moko, mena hostels na namba yao ya thimũ nĩ 0722-954-039. No thome maũndũ ma beauty, fashion, hairdressing, maũndũ ma building na construction na maũndũ macio mothe. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ahingithĩirio akaunti ciake ciothe cia bengi na arerwo atĩ nĩ gũthuthuria arathuthurio nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 800, na agacoka akerwo atĩ arathuthurio tondũ nĩ aroneka kamũkĩrire mbeca ici na njĩra ya ungumania. No thikĩrĩria, ndarerwo maya nĩ maũndũ arekire gavana, gũcoketwo thutha akerwo maya nĩ maũndũ ekire thĩinĩ
wa Senate ati hindi ria senator wake ati maundu maya no muhaka korwo ni amekire arero ati hindi ria chairman wa kamiti ya barabara ni athogire mitaratara ya procurement riu akerwa riu ni tugucokia thutha nginya mahaitia wekire we senator riu account cioke ciothe cia bengi igakinya handu ni hingitwo macio na mangi maingi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru Nĩ thaa ĩmwe.